Tamaduni, ambaye ni mmoja wa wale sita ambaye tunaamini sana katika jamii hii kama viongozi wetu wa kitamaduni. Na mimi nimeshukuru sana kwa sababu ya hii ibada. Tuko na mambo ya kanisa kama Wakristo na mambo ya utamaduni wetu. The convergence between our Christianity and our culture. This is the best function that has brought convergence between our Christianity and our culture I have attended for a long time. Na nimeshukuru sana. The way the governor has said, we have a tradition, we have a culture, but we are Christians. So we will try to balance between the two where there is no conflict, so that we embrace our culture and we be practicing Christians all the time. Huyu mzee ametuongoza vizuri sana kama jamii, wakiwa na wale wengine, na tunashukuru sana, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ile miaka amempea, kwa kazi nzuri alifanya kwa serikali, kwa kazi nzuri amefanya hapa Morogoro na hapa Nyeri, na ile uongozi thabiti ametoa katika kiama kiama. Nituratira muthuri uyu muno muthamaki witu, ni wira munene arutite wa gututara na guturunga na gutuonia njira iria njega na mitugo itu na unduire witu ta Gikuyu. Niturakenera maisha make, ni wira arutire ofisa munene wa thirikari, na muno nitwakena ni kuona family yake njega na nene. Nituracokia ngatho na ciana cia muthuri uyu, uguo gavana auga muikare hakuhi na maitũ wanyu, mukamuceragira kaingĩ, ndakaya tangwo muno nĩ ihoru, tondu mwendo wake nĩ athiĩ, mwaikara mũkĩmũceragira, mũkĩmũgetagia, mũkĩmũhũragĩra thimũ, mũkĩmũrĩhagĩra mũrĩngĩti, mũkĩmũrehagĩra gacukari, ona gũka gũtereta nake na kũmũikaria, tondu ũguo nĩguo twĩkaga. Na nĩ njũĩ ndona ndona mwĩ bamĩrĩ nene njega, nginya tũcũcũ na tũcũkũrũ, mũgoka kũmũcerera, mũkamũikaria na akahota gũikara na njĩra ĩrĩa njega. Niĩ athuri aitũ a kĩama kĩama ndĩmũcokerie ngatho, mũthiĩ na mbere na kũnyitithania nyũmba ĩno itũ, twaragie kĩmwe, mũthiĩ na mbere na gũtũtara na gũtũrũnga, tondũ nĩndona aheshimiwa haha mahiũkĩrwo. Hiyo vita mimi ndio naongoza na tumeng'ang'ana na mnajua, na tumeona matunda ya kupigana na hiyo pombe. Tũgũthiĩ na mbere na kũhũrana na njohi njũragani. Na we MCA witũ Zipora wa Ngeci wa Ngethe, ngũcokerie ngatho, we wĩ njamba njega, nĩ ũgeretie mũno harĩ andũ arĩa njiguĩte piũ piũ matũteithĩtie, nĩ ũgeretie mũno. Njohi ũyũ ndĩrendaga kũnina ciana citũ, na rĩrĩa ndĩrenda gũcoka ndĩrauga bana, na president arauga bana, kei tũthiĩ na mbere na nĩ tũkwenda kũgitĩra nyũmba ĩno itũ na rũrĩrĩ rwitũ rũtikahuke, tondũ tũngĩtĩkĩria njohi ĩyo ĩrendagio gũkũ kumanagia na rĩu tutigakorwo na ciana, na wĩra ũcio nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũruta. Mambo ya kahawa mnajua tumeendelea vizuri, na mimi nashukuru factories hapa Nyeri town na Tetu tumepata bei nzuri, na tutaendelea na tunapambana kwa mambo ya ile madeni. Kwa pesa tumetenga 7 billion ya kulipa madeni, na tunataka wale cooperative officials, tukiondoa hii madeni msichukue zingine, na kama mtachukua mkuwe na AGM, muhusishe wakulima. Msiende tu mketi town mchukue madeni alafu wakulima wana tutengeneze board, tupange kilimo chetu. Again, mambo ya majani chai tumefanya kazi, mapato imeongezeka. County Commissioner, I have a concern. The people of this county has raised with me. What is happening in Karatina is not acceptable. Hatuwezi kubali. Every week iko wakora hapo wanasumbua wanafanya biashara. Polisi wanakuja, mnawafukuza. Mnaishia hapo, mnarudi next week, mnafanya hivyo. These characters are known. Hiyo watu wakamatwa wapelekwe kotini. But we cannot accept a situation where criminals wanasumbua watu ya Karatina, and the people who are organizing these things are known. The people who are doing it are known. So Bwana County Commissioner and your team, please put your best foot forward, bring to an end that nonsense in Karatina. This is a very peaceful county, in a very peaceful region, in a peaceful country. We cannot have anarchy. We cannot have a chaotic situation where thugs and criminals are making it impossible for business people and ordinary Kenyans to go about their lives. Please sit down, but just work on it so that we have that improvement. Mumesema, Evangelist amesema hii shule yetu ya primary mnataka computer lab, si ndio? So tutapanga Ministry of Education, tutapeana 2 million shillings tujenge hiyo computer lab, ndio tuone vile tutafanya. Muruguru PCEA.